Kũringana na mũcirithania wa igoti inene Richard Mwongo, njĩra ĩno ya gũtuithania macira nĩ ĩtĩkĩrĩtio gatiba-inĩ na ĩroya ihinda inini kũringithania na mũtaratara mũgima wa kĩwatho. Mediation is normally cost effective. It doesn't require too much time and money. It is a flexible process because only the parties and a mediator are involved. They can do their mediation at any time. Wĩkururia kwa macira magoti-inĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũritũ kũrĩ aingĩ a Kenya, makĩria arĩa macira mao makoragwo maihũrĩte magoti-inĩ maya na failo ciao igakoragwo cihũrĩte gũkũ thĩinĩ wa magoti maya. But where land is concerned, and we have an environment and land court in Kerugoya, where land disputes are concerned, those land disputes also are amenable to mediation and to any other form of alternative dispute resolution. Itemi-inĩ rĩa gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, rũhonge rwa magoti rungu rwa ũrĩa warĩ mũcirithania David Maraga nĩ rwathundũrire njĩra ĩngĩ ya gũtuithanagia macira nja wa igoti. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ gũtũteithia macira marĩa matũrĩte igoti-inĩ mĩaka mĩingĩ. Aswa mĩaka mĩingĩ mũno ta macira ma mĩgũnda. Ma mĩgũnda nĩ ũndũ andũ matiguithanagia ũrĩa mekũgayana indo ciao irĩ cia mĩgũnda kana maũndũ ma biacara. Moka igoti-inĩ nĩ maragwo nĩ failo yao nĩ yarorwo nĩ igoti na ĩkoneka ĩno yagĩrĩirwo nĩ kwĩ mediator. Yatwarwo kwĩ mediator makaheo nafasi andũ cia mataraiguithania maranĩrie. Na kuona atĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa macira igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya, rĩkanjĩrĩria mũbango ũyũ ta njĩra ya gũcaria kĩhonia kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mathĩna maingĩ igoti-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga macira megiĩ ndũgamano ya mĩgũnda nĩ makoretwo makĩonekana igoti-inĩ rĩrĩ na njĩra nene, andũ a nyũmba makĩremwo kũgayana mũgũnda, na James Mũtitũ ũrĩa nĩ mũiguithania akiuga atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũnina thĩna ũyũ. Ũhoro wa mediation no wa thikũ nini mũno, ona andũ magĩkarĩte mũthenya ũmwe, ithaa rĩmwe mathaa merĩ kana akorwo matikũiguithania mũthenya wa mbere no magĩe na cikaro igĩrĩ kana ithatũ na itingĩthiĩ mũno gũkĩra rĩrĩa andũ mathiĩ. Kuona atĩ kaingĩ cira watuithanio igoti-inĩ nĩ gũkoragwo na mũhotani na mũhotwo, njĩra ĩno ya kũiguithania no ĩgũkorwo ĩkĩnina thĩna ũyũ, kuona atĩ mũndũ wothe nĩ aiganĩra na matakũhũthĩra mbeca o ciothe. Upatanisho pia ni nafuu ili kwamba hutatumia gharama mingi, manake mpatanishi yule atawekwa kwa kesi yako ni bure, atalipwa na koti na wewe hutatoa hata shilingi moja kama mhusika kwa hiyo kesi. Aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga morĩtio kũhĩmbĩria mũbango ũyũ nĩguo kũnyihia mũrigo wa gũtũũra mũndũ arokaga magoti-inĩ. Na tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, Kĩrĩnyaga nĩ gitũ na tũtirathama, ũcio mũciraga nake no korwo na mũtirĩ ũthũ na no mũke mwetherwo mũndũ mũikare thĩ mwaranĩrie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.